aya mahoya mao makoragwo magitikirwo in the heavens throne, kana makoragwo makioyo ni araika magekirwo bakuri-ini cia thahabu na nigetha makireheo goshi na nigetha makigemie kigongona kia matu-ini. Na turakiona the saints are the believers, the people who belong to the body of Christ. Saint ni mundu uri uraikara in the ways of God, ni mundu uri urerirerio thingu, ni mundu uri ura desire guikara na tagai, ni mundu uri urerireria gukorwo ari mu Kristiano wama. A Christian is a Christ-like person. Mwende wina characters ya Kristo cio thingu no theru atari na ihinda ria gucokaniria oro tiga ihinda ria gukiraga rucini agathathaya Ngai, oro tiga hindi ya mundu ukagira ona utuku agathathaya Ngai kana akahoya Ngai. Ucio niwe the saint, a Christ-like kana a true Christian, otaria metiro a Cristiano a bere thini wa afurini wa Antioch ni tondu they emulated the life of Christ and they lived a life of Christ. Dakiugo na riria gwakinya ihinda riao ria kuragwo umwe kuomwe kana omodo na urioge matieririre ni undu wa the gospel of Christ kana matia mukanire. They were ready, they suffered because they lived like the true Christian, like Christ. So they died. Ni magereire menya mariko nigetha gospel nega tukinyanira as the first Christians were called in Antioch. Oniguo kiugo kiratumenyithia the saint aya nio twagirire gukorwo tutarie tao na nigetha mahoya maito matigakorwo ni makurira, because the Bible says in the book of James 5:16 a prayer of a righteous man is a powerful, effective, is a powerful, has a powerful effect. Kana ihoya ria mundu muthingu rikoragwo na hinya no hoti munene muno. Na kwa ihinda riri reke tuthie na mbere na kuona ni tondu turi the saints kana turi etikia, turi the true believers, turi the Christian, we must keep the fire burning. Ni tondu kigongona kia matu-ini gituraga giakanite, kigongona kia matu-ini gituraga nogemu live kana ugemu we muoyo. Okoro ni mwaki urariribuka ni mwaki urariribuka ni tondu we muoyo ti ndurathira. Okoro ni mahoya maturaga magemete, okoro ni mahoya kiugo matiagirire gukorwo makiaga. Okoro ndi athuri aria 28 ihinda ria kinya ria kuinamirira gaturume gutire mundu meraga kana ngengere huragwo, makoragwo in one unity. They bow before thee and glorify gaturume. Na kiugo ri as the saint, as worshippers, because worshippers we are the true Christian, we are the saint, we are the believers, we know who we worship. Ni tondu tutingikorwo turathathaya uria tutoi, ni tumenyete Ngai mwene hinya wothe uria watumire muruwe Kristo Jesu nigetha tukwire mutharabaini ni undu wa wendo na nigetha tugurwo na thogora wa thakame nigetha twitwo ciana ciake. Ngwihoka kiugo giki kia Ngai ni giconvincete na ni gikuhonoketie, ni kithamakiire ki mwiri uyu na nigetha tugoshithie Ngai na nigetha tuteithie Ngai. Reke tureda as the worshippers that we may keep the heavens throne beautiful, the heavens throne burning fire na mahoya make na mahoya maito. Nike tukuigira thini wa kuguririo inyanya kuguririo inyanya ni rigitagwo Revelation 8 kwambiriria haria 3 kuguririo kwa egetagwo kuguririo kwa Johana. Twambiririe hau igiri nigetha to catch up, nigetha tunyite kiugo ria Ngai witu arenda tukiamukire rucini rwo mothe, nigetha mahoya maitu tumenye ati no ginya that we must keep on praying. Ni tondu mahoya tondu James yatwira mahoya ma mundu muthingu matiuragira. It's a powerful they have a powerful effect where in the heavens throne. Ni tondu inyanya gutwira atiriri kuguririo inyanya twambiririe igiri twambiririe igiri ni Johana urakiaria ni tondu niwe waguuririo uhoro uyu wa iguru matu-ini na ngiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai nao makinengerwo macoro mugwanja. Kuguririo Johana akambiriria igiri agatwira ati
the Bible says ni gukoragwo araika ngiri na ngiri ikumi mathiururukiirie giti kia unene oro muraika akoragwo na wira wake kana na uria ekaga na uria athagwo ni Ngai eke. Aya mugwanja magagikorwo wira wao niki, everybody has his assigned assignment. Otorio taithu twiguko, everybody has the kingdom assignment. Kigwaya nao the angels, their kingdom assignment. Aya mugwanja tugakirwo araika aya mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai nao makinengerwo macoro mugwanja, makinengerwo manengerwo gekikiria atia. Verse 3 gatwira ningi muraika ungi agiuka akirugama kigongona-ini ena gacuri ga dhahabu na gacuri ga dhahabu ga gucinira ofumba, nake akinengerwo ofumba muingi niguo awonganiririe na mahoya ma aria amure aria amure othe iguru ria kigongona gia dhahabu kiria kiari mbere ya giti gia uthamaki. Theni wa verse 3 igakorwo igitutariria wega muno araika aya mugwanja Ngai ecaguriire wira wao ni uriku. Another angel no niguo agiukire ungi uria wari na a golden incense kana niki nitaga Fakurian stood agirugama kigongona-ini agicoka kinengererio incense nigetha ekiate offer with the prayers of all the saints on the golden altar before the throne. Kana muraika ucio mwe wokire ri aya angi mugwanja ri ni kunyita manyitite aya angi mugwanja ni gukorwo manyitite ufumba kana makanyita mahoya mandu aria amure nio magitagwo the saint kana nio the believers. Mahoya mandu aria amure ni ithui mahoya maitu maria tuhoyaga niki tuga tutigotigithiria kuhoya no nginya tuguthie na mbere na kuhoya. Muraika ungi nake agiuka akirugama kigongona-ini ena kabakuri, a simplified version ya twira ni gabakuri gake ga dhahabu ga gucinira ufumba akenengerwo wa ufani muingi wa gutukania na mahoya ma andu othe a Ngai. Hihi ri githe ndukiri wa Ngai, ndiona ni ndikiri wa Ngai na githe ndurakiona muraika uyu mweri nioka ni kuri aria mugwanja manyitite na moyaga mahoya ma andu a Ngai. Agiukari akirugama uyu mwe kirugama ari haria kigongona-ini ari naki na gabakuri ruga dhahabu ga gugicinira ufumba ucio na ti ufumba mutheri akinengerwo ufubani muingi wa gutukania naki na mahoya ma andu. Kiugo agikorwo agitukania na mahoya ma andu a Ngai kana mahoya maria tuhoyaga, the prayers of a righteous person kana mahoya ma mundu muthingu. Mahoya maya ma mundu muthingu tondu nimo maramukirwo ni muraika uyu ri nigetha maturie kigongona giakanite ri kana nigetha maturie kigongona kina riri ri. Hihi mahoya maya mangiaga ri kungithia atia? Can we still be significant before the presence of God? Hihi no tukorwo tukimenyekana, hihi no tukorwo tugikoria twagirirwo ni gwika ni tondu Jesu Kristo ndatutigirie uguo, atutigire Roho Mutheru nigetha atuconvince age na nigetha tuteithagiririe na nigetha tuhotage kuhoya. Hihi tungiaga kuhoya ri, hihi tungiaga kwaraniria na Ngai ri, niki kingikorwo kirateithiriria kugemia kigongona kia Ngai? Gutire na tungikorwo turiganeire na tungikorwo turi andu tutari mwena wa Ngai. Ngai arotuteithia tumenye toria James ya twireke tuthome Jakubu cigana Jakubu 5 Jakubu 5 roho 16 mandiko magatwira atiriri namo 16. Alright, namo mahoya magihoyagwo na witikio ni megutuma mundu ucio murwaru ahone. Mwathani ni akumwarahura angikorwo ehitie ri, ni akurekerwo mehia make.
wa 16 gatwira ni undu ucio ri umburagai mehia manyu ona mundu na uria ungi na muhoyanagire nigetha muhonagio. Ihoya ria mundu muthingu ni riri hinya na ni ritumaga maundu manene mekike. Mandiko magatwira wega na magatutariria wega the power that is in us, kana uhoti uria uri thiini witu kuri mundu wothe muthingu. Na the version igatwira mahoya macio iri kiri thiini wa screen ni yaku, mahoya macio magihoywo na witikio twagithinya magihoywo na witikio mundu ucio ni ekuhona. Ihoya ni riraririo. James was speaking kana aragia tugataririo ati mundu ucio muthingu, mundu ucio witigirite Ngai, mundu ucio wihokete Ngai, mundu ucio thiaga na mithiire ya Ngai, ati ihoya riake na no ko insist thiini wa ihoya ati mahoya macio magihoywo na witikio mundu ucio ni ekuhona. Ati thiini wanyu kungikorwo kuri na mundu murwaru kana thiini wanyu kungikorwo kuri na mundu taraigua wega na tuhoe na witikio in faith, believing in faith, mundu ucio ni ageka atia ni akahonio. Mwathani ni ekuhonia na angikorwo ni arekite mehia nerekite mehia amuohere. Ngai ni ohagira a prayer of a sincere person. Ngai ni we wohagira mehia. Verse 16 yatwira kwoguo ri o mundu ni aiburage ni akagete ni aiburagire mundu uria ungi mehia make na kumburira mundu uria ungi mwihia ri amehia make ri. Ndireyuragia atiriri hihi hitie riria ndeka ri njagiriire kwira mundu uria ungi, but haha ri turakorwo tugitaririo atiriri Ngai arehe uguria ati ungikorwo urona your sister kana uri mwanake ni urona this is your sister, uri muiritu ni urona this is your brother, but ni kuri na ritho ringi uramuona nario no kamenya this is very wrong, it is not the right thing gukorwo kiona muru wanyu kwa kana mu sister yaku ukimwona no ndungio wothe ndungikorwo ukigocithia Ngai. Na kiugo kumumburira kumwira uri uraigua na gukorwo ni uramenya it's not the right thing to do, uguo niguo kumburanira. Ni tondu riria wamburira mundu ucio ngi, how about your feelings? Yes, the feelings that you have upon the other person and it's not the right person. Maybe that person is akorwo ni mundu wikite ate uhikanite, toko ni mundu wikite tuhikite. Kumumburira uri uraigua na ni wega ni ari mutumia yake kana ni ari girlfriend yake kana ni ari boyfriend yake, kumumburira uri uraigua it's not that you are a fool, it's not that ni uramwenda muno uramumburira because you know it's not right. Na wamumburira undu ucio ni urakugia, undu ucio ni wekaga atia ni umaga thiini wa ngoro-ini yaku. Uguo niguo aturageria kwirwo thiini wa James 16 uhoro wa kumburanira mehia kuri mundu uria ungi. Muhoyanagire nigetha muhonagio. Ihoya ria mundu muthingu ni riri hinya na ni ritumaga maundu manene mekike. Maundu maya manene marekika ni maundu mariku na o mundu ahoyagire uria ungi nigetha muhonio. Mahoya ma mundu after the comma 16b igutwira atiri mahoya ma mundu muthingu ri ni makoragwo mena hinya munene muno. Na hinya uyu munene muno ri ikauga ati mahoya ma mundu muthingu ni makoragwo na hinya munene muno. Na the version ikauga ati riri ni hinya na ni matumaga maundu manene mekike. Ni tondu ihoya riri ria mundu muthingu riri na hinya wa gutuma maundu manene mekike, maguturia kigongona kia Ngai giakanite mwaki, maguturia uthaka wa Ngai, maguturia na kurehithiria na kumenyithiria Ngai ati we ni munene na we ni Ngai. Ni tondu uyu turahoya twina witikio ni gukorwo ni tumutamburite, ni gukorwo ni tumwitikitie, ni gukorwo ni tumwihokete ati gutiri ungi tungihoya, gutiri ungi tungihoya
tũngĩhoya mahoya maitũ gũtirĩ ũngĩ tũngĩaranĩria nake oro tiga Ngai. Ũyũ nĩguo hinya ũrĩa ũrakĩrwo ũrĩ thĩinĩ wake wa ihoya rĩa mũndũ mũthingu. Namo maũndũ maya marekĩka rĩ nĩ marĩkũ maya marĩ thĩinĩ wa ihoya rĩa mũndũ mũthingu? Maũndũ maya marekĩka nĩ maũndũ maya mohonio, nĩ tondũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩtũmaga arĩa arwaru mahonio. Ũngĩkorwo no rĩtũme andũ arĩa arwaru mahonio, ũngĩkorwo no rĩtũme cionje ciĩtware, ũngĩkorwo no rĩtũme arĩa mataiguaga maigue rĩ, rĩkĩrĩ na hinya atia ihoya rĩrĩ rĩa mũndũ mũthingu in the heavens throne gũtũria bakuri ici kana gũtũria ihoya rĩrĩ rĩatukanio na kĩ, rĩatukanio na ũbumba. Maandĩko makauga wega thĩinĩ wa verse 3, nake akĩnengererio ũbumba mũingĩ. Ũbumba tuugire nĩ incense kana nĩ ndiũ nĩ kĩu gĩkoragwo hau thĩinĩ, kanyamũ kau gakoragwo kahiana karĩ kĩgabakũri thĩinĩ wa kanitha ici cia Pentecostal, keho kaumaga ndogo thĩinĩ wa kanitha-inĩ kana gaikagĩrio ndogo thĩinĩ wake wa in mass kana rĩa kũrekwo kĩ mitha. Kanyamũ kau nĩko karagĩtwo ũbumba mũingĩ nĩguo wonganĩrĩirio na mahoya marĩa amũre kana nĩyo the saint, atĩ gatiacinirwo karĩ wika, konganĩrĩirio na mahoya make ma andũ arĩa amũre nĩo andũ arĩa thingu. Imagine tũngĩkĩaga kũhoya, Ngai nĩ arabatario nĩ mahoya maitũ, Ngai nĩ arabatario nĩ ihoya rĩakwa rĩa gũkumia Ngai, Ngai nĩ arabatario nĩ ihoya rĩakwa rĩa gũthathaiya Ngai. Ndũkanoneka ihoya rĩaku rĩũragĩra, nĩ tondũ rĩtiũragĩra kũrĩ mũini wa ini rĩakiuga kwa Ngai gũtirĩ dustbin, kĩrĩa kũrĩ nĩ mũraika ũtũnganagia mahoya macio maitũ, kana nĩ mũraika wamũkagĩra ihoya ritũ. Ndũkanaigue guoya kana ndũkanagũagũe gũthathaiya Ngai na njĩra ya mahoya, ndũkanaigue kĩ kũhwererekara, because this is a command. We must pray, kana no nginya twĩke atĩa, no nginya tũhoe, nĩ tondũ mũraika ũyũ nĩ arabatario, Ngai nĩ arabataria, nĩ tũrabatario tũgemie kĩgongona kĩa Ngai, gĩtũre gĩakanĩte mwaki, gĩtũre kĩrĩ kĩgemu, gĩtũre kĩrĩ kĩega. Nĩ tondũ nake Daudi akiuga atĩrĩrĩ, better to be a doorkeeper thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ tu ũrĩ harĩa mũrango-inĩ rĩ gũcũthĩrĩria ũgemu wa Ngai, gũcũthĩrĩria kĩgongona ũrĩa kĩrĩ gĩthaka, gũcũthĩrĩria kĩgongona kĩrĩa gĩothe ona gĩkoragwo kanitha-inĩ harĩa mbere hakoragwo harĩ hagemu na kanitha irĩkũ Nginya mũno kanitha cia Pentecostal hatingĩragwo oro ũguo, ona hatũrĩ ciana nini nĩ twarutirwo kĩgongona ti gĩa gũthakwo nakĩo, kĩgongona gĩtingĩragwo nĩ mũndũ oro ũguo, karĩa mbere hatingĩragwo nĩ mũndũ oro ũguo. What about the heavens kingdom? What about the heavens order? The heavens altars? Ũngĩkorwo nĩ twathiaga kanitha-inĩ tũkaigua gũtũra, ona thaici no tũthiaga tũgakenio nĩ ũgemu wa kĩgongona harĩa mbere. What about the heavens kingdom? What about the throne of God kũrĩa gĩikaraga? Kĩgongona gĩkĩ gĩtũraga gĩakanĩtio nĩ mahoya make ma mũndũ mũthingu, kĩgongona gĩkĩ gĩtũraga kĩgemetio nĩ araika 10,000, athuri 24 marĩ na ngũbia cia thahabu ciao mĩtwe-inĩ yao, mahoya marĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona. Verse 3 yakoragwo twĩra atĩ nĩguo awonganĩrĩirie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Atĩ hau mbere ya gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki maandĩko maratwĩra wega atĩ kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene, Ngai aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Atĩ hau mbere yake nĩ harĩ na kĩgongona, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩho igongona rĩrĩ rĩrekĩkĩra, igongona rĩrĩ rĩa mahoya maitũ, kũrehe ũgemu mbere ya kĩgongona. Ngai nĩ aramũkĩra mahoya maitũ, Ngai nĩ aramũkĩra kĩheo gĩkĩ gitũ kĩa mahoya, na gĩgakorwo nĩ kĩragemia kĩgongona-inĩ gĩake, agĩcirutĩra kĩgongona-inĩ gĩa thahabu kĩrĩa kĩmbere ya gĩtĩ kĩa ũnene. Atĩ kĩgongona kĩu kĩrĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene, atĩ kĩrĩ hau mbere-inĩ ya gĩtĩ-inĩ, na no ũikaragĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa thahabu. Gĩtĩ gĩkĩ gĩa thahabu gĩikaragĩrwo nĩ Ngai mwene hinya wothe. Maandĩko magatwĩra atĩ mbere ona ti mwena kana thutha, nĩ mbere ya gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũnene,
ati igongona gĩa thahabu niho igongona rirekirwo na igongona rirarutwo na ki ritirarutwo na tutegwa ritirarutwo na ki na ndibei kana ritirarutwo na ki na mutu kana na kindu kingi igongona riri rirarutwo na mahoya maitu mahoya ma mundu muthingu. How much are we precious before the eyes of God? Ati kigongona giki ona gitire na thutha ati ona gitire miena no indi kimbere uthio-ini wa mbere wamenya uthio wa Ngai utarie tare nembe cia mwaki ati ona mbere yake bado still no kuraigwo kigongona gĩa thahabu na nigetha kigemie kigongona kia Ngai na nigetha giturie kigemetie uthingu no theru wa Ngai. Verse 4 tukirikirine gatwira atiriri nayo ndogo ya ufumba ucio mwena mahoya maria amure ikiambatira mbere ya Ngai ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio. The acceptance of a prayer of a righteous man ni tondu ni twauga ihoya ria mundu muthingu ni riri hinya na ritumaga maundu manene mekike. Thini wa verse 4 niho turaheo assurance ya mahoya maitu ya andu aria Ngai nayo ndogo iria yaimaga ufumba-ini ikihia yambatite na iguru hamwe na ki maandiko matiratigithiria kuga hamwe na mahoya. Indo ici ingi no turigwo niki gikoragwo hau thiini wa kanyamu-ini kau no turigwo ufumba ucio ucinagwo na ki nayo ndogo iria yaumaga ufumba-ini ikihia yambatite na iguru hamwe na ki na mahoya ma andu a Ngai tutitigitwo na thutha. Maandiko ni matutariria ufumba ucio gukorwo ni wahia na gukorwo ndogo ni yauma ni gukorwo ihoya riri ni riatikirika ni the saints kana ria andu aria amure ni tondu ndogo ni yauma ufumba-ini. It has come out, it has been accepted ndina ikaro hau kiugo mundu murwaru riria ahoerwo and when the prayer worketh riria ihoya ria ruta wira mundu murwaru ndeturaga murwaru ni amukagira hinya viwete wanatembea when the word is accepted and when the cure giatoria murimo you are able to walk ukamenya ati ni ihoya ni riatikirika na mundu wothe muthingu ugikorwo rahoera murwaru kana rahoera maybe mundu tathiaga athie wina witikio ukorwo ndeguthie no korwo mundu ucio ndekuhona God will speak to you, an angel will be sent to you and give you the answer as to why kwarega gwikika niki mundu ucio arega guthie niki mundu uyu kwaga kuhona niki. Ngai ni egugucokeria kwiri ati tokorwo ni ihinda riake riakinya kana tokorwo niki kana tokorwo ihinda riake tikinyu kana korwo ni ihinda ria Ngai arenda kwigocithia nake ni tondu ihoya ria mundu muthingu kiugo giatwira no nginya rikorwo rina ki effect. Ngai no nginya arie na kiugo tondu ihoya ria mundu muthingu ni riretikirikika thiini wa verse 4 yatwira ndogo ino ikiuma thiini wa ufumba-ini ri ndogo ino ikirikiriria gugwakanirira ikiuma kana ikiambia gwakana iri na ki itari wika iri hamwe na ihoya riri ria mundu muthingu. Ni thiini wa verse 4 niyo yakorwo igitutariria wega iri hamwe na mahoya ma andu a Ngai kuma guoko-ini kwa muraika ucio warugamite mbere ya Ngai. Kiguo ndogo yaumaga ufumba-ini kuma guoko-ini kwa muraika ucio warugamite mbere ya Ngai. Kiugo tondu niwe wakiriha kigongona-ini giki mbere ya Ngai agikiamukira na ndogo ni akiamukirwo in the presence na kimuraika agicoka akioya gacuri kau agikaiyuria mwaki wa kigongona-ini akiuita the iguru gugikigia ki marurume na migambo na heni ona githingithia giathi. Ni thiini wa verse 5 the effectiveness of these
sacrifice of prayer, the effectiveness of this prayer of a righteous man. The ucio mũraika ũcio akĩoya kabakũri kau ga gũcinĩra ũbumba agĩkaiyũria mwaki kuma kĩgongona-inĩ, agĩcoka akĩiyũkia thĩ na kuo gũkĩgĩa marunu mengwa heni na gĩthingithia. The effectiveness nĩ tuona ihoya rĩrĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte in the heavens throne, na nĩyo yakorwo ĩgĩtũtarĩria wega, na no tũkorwo ti ihoya rĩrĩa waragia na kanua gaku, because rĩrĩa tũgũthiĩ mbere ya Ngai, mũndũ wothe wĩtigĩrĩte Ngai na mũndũ wothe wĩtigĩrĩte Ngai, Hana wa Elikana arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai, nĩkĩo gwakinyire handũ ciugo cikĩrega kuma thĩinĩ wake, akiambia kuhoya tu na mĩromo, akiambia kuhoya na ngoro yake thĩinĩ, and so the lips were moving. Rĩrĩa ciugo cikwaga kuma, ngoro yaku nĩwe ĩrahoya na mĩromo yaku no gũthira thĩ. This prayer is acceptable. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ona rĩrĩa rĩngĩ tũthiaga mbere ya Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene and we are unable to kuruta ciugo, but maithori nĩmo manyũrũrũkaga kana maithori nĩmo maitĩkaga. Na Psalms kana the 356 twarĩkia nayo 8 ĩkoragwo ĩgĩtarĩria wega atĩ there is a record of those tears of a faithful man, of a righteous man, kana nĩ kũrĩ na record ya maithori mau uhoyaga ũgĩthathaiya Ngai. Ti maithori marĩa tũrĩraga nĩ ruo, kana ti maithori marĩa tũrĩraga maybe nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, but maithori maya hĩndĩ tũkũhoya tũrĩ mbere ya Ngai, maya maitĩkaga, maya nĩmo mahoya marĩa mara acceptable, marĩa tuĩka magwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa the heavens throne, kana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kana maya nĩmo maretĩkĩrĩka nĩ Ngai, nĩ tondũ maũndũ manene nĩ mekĩkire. Tũgathiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo kĩrĩ na hinya. So as worshipers, let us keep the heavens throne burning. Let us keep the heavens throne beautiful. Nĩ tondũ nĩ kwa mahoya maitũ matũmamũkagĩrwo nĩ araika nĩgetha magatũra makanĩtie mwaki wa kĩgongona. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakũgoca na twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩwe watwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Ngai, nĩwe wathamaka Ngai na nĩwe watwatha. Kiugo gĩaku nĩ kĩama na kiugo gĩaku nĩ gĩtũraga rĩu ona tene na tene. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrĩ hinya, nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrĩ ũhoti. Roho Mũtheru tũteithie ũrĩa tũkũhota kũhoya Ngai, Roho Mũtheru tũteithie ũrĩa tũkũhota gũkũrĩrĩra, Roho Mũtheru tũteithie ũrĩa tũkũhota nginya ngoro citũ kumbũra ciugo cia gũgũthathaiya, nĩ tondũ Ngai no nginya tũtũrie kĩgongona gĩaku gĩakanĩte mwaki, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrabatario nĩ mahoya maitũ. Ngai mũtũra muoyo, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. May the power of conviction to pray, God, be part of us, oh God. We pray for the Spirit of God to teach us on how to pray. May the Spirit of God convince us, oh God. May the Spirit of God enable us, Abba Father. Na nĩgetha tũhote Ngai gũkũhoya, nĩgetha Ngai tũhote gũkũrĩrĩra, na nĩgetha Ngai tũhote gũtũria kĩgongona gĩaku gĩakanĩte mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We nĩ ũtũraga na ũgũtũra mĩaka yothe na ũgũtũra matukũ mothe, nĩ tondũ nĩwe Ngai. O ta ũrĩa ũtũraga Ngai, noguo kĩgongona gĩaku kĩrabatara gũtũra gĩakanĩte mwaki, mwaki ũtathiraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtwamũrĩte tũrĩ ciana ciaku, nĩwe twehitha harĩ we Ngai, na twerigicĩrie na mwaki wa rũigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na twekunĩka na thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ ũrĩa twerirĩirie nĩ gũtũra tũkũhoyaga, gũtũra tũgũthathaiĩtie, gũtũra tũkwambararĩtie, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru, thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩama, thĩinĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo ndagũthathaiya Ngai na ndagũcokeria ngatho. Amen and amen. Ciandĩte thaa 5 na ndagĩka 5 tũikĩrie ngĩcokereria, tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, Roho tũmũthathaiye na njĩra ya mahoya. Tabarĩra nĩ ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na niĩ Wangũi wa Kahũa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Erikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
mekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
aumĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte gũtũũra ũrĩ mwĩhokeku no gũtũũra ũrĩ mũtheru nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai nĩwe warĩ kũ igũrũ rĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩ tondũ rĩrĩa thĩ ĩno yothe ĩtarĩ nyũmbe rĩrĩa gũtarĩ mĩrĩma kana gũtarĩ maĩ ona kana kĩ gĩothe Ngai Jehovah God you still existed Abba Father rĩrĩa maĩ matagayũkanĩtio na thĩ nyũmũ Ngai ona kana rĩrĩa hĩndĩ ĩno yothe guothe kwaihũrĩte na maĩ Ngai roho waku mũtheru noguo watũũraga ũrerete igũrũ rĩa maĩ tondu Ngai we wari kuo ugutũra kuo no gũtũũra tene na tene tondu rĩtwa rĩaku nĩ Ngai mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene we mũtheru na mũthingu mũno nĩ we Ngai we wĩ wa kũgocwo ũrĩ wa gwĩkĩrĩrwo nĩ tondu ũrĩa araika matũũraga maugaga mũtheru mũno nĩ we Ngai wĩ wa gũtĩo wĩ wa kũinamĩrĩrwo gatũrũme nĩ tondu ndũcenjagia na season ndũcenjagia na mahinda kana ihinda ũtũũraga ũrĩ mũtheru ũtũũraga ũrĩ mũthingu Ngai nĩ tondu ũyũ nĩguo mũtugo waku we nĩwe wa gũtĩo we nĩwe wa kwambarĩrio Ngai mwene hinya wothe we wombire thĩ ĩno na indo ciothe iria ciothe tuonaga na maitho gũtarĩ mũndũ kana kĩndũ gĩa gũteithagĩrĩria nĩ tondu wĩtagwo Ngai ũirwo nĩ ũgĩ na ũirwo nĩ ũhoti ũngĩgĩteithio atĩa nĩ mũndũ kana kĩndũ gĩothe na indo ciothe Ngai nĩwe ũgĩtũmaga igwe na indo ciothe Ngai nĩwe watũmire igĩe ũrĩ wa mwanya na ũrĩ mũtugi Ngai mũtũũra muoyo ũhoti waku na hinya waku gatũrũme ka ũthingu ndũngĩigananio na mũndũ kana na kĩndũ gĩothe Ngai mwene hinya wothe nĩ tondu maandĩko matwĩraga wega ũtambũrũkia waku wa itu Ngai watambũrũkirio ũtakĩenda rũa ona kana ota kĩndũ kĩhũthũ gatũrũme nĩ tondu thĩinĩ wa moko-inĩ mwaku icoka ciaku njara-inĩ ciaku Ngai ũhoti na hinya ũrĩa ũrĩ kuo gatũrũme gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũigananithio naguo ũrĩa ũrĩ njara-inĩ ciaku kana ũrĩa ũrĩ rũhĩ-inĩ rwaku Ngai nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe we nĩwe wa kũinamĩrĩrwo gatũrũme we nĩwe wa kũnyihirio Ngai mwene hinya wothe nĩ tondu ũtũũraga nĩguo kiugo gĩaku gĩtũũraga nĩ tondu kiugo gĩaku nĩ kĩama Ngai mũtũũra muoyo kiugo gĩaku nĩ ĩna amina Ngai mũtũũra muoyo gũtirĩ kiugo warĩtie gatũrũme gĩtahingaga gũtirĩ kiugo Ngai wanaria gĩtahingaga Ngai gũtirĩ wanaria Ngai ũtahingirie nĩ tondu we ũrĩ wa ma arĩa manauma njĩra-inĩ ciaku arĩa managa gũikara na njĩra cia ũthingu Ngai we nĩ ũmaninaga na arĩa manathikĩrĩria mũgambo waku God you provide unto your people nĩ tondu nĩwe weninĩire itũũra rĩa Sodom and Gomorrah nĩ ũndũ wa mawaganu mao nĩ ũndũ wa kwĩrega kwĩrira na confess their sins na nĩgetha Jehova Ngai ũmohere Ngai we ũheaga mũndũ ihinda nĩ tondu wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai arĩa manarega kwĩrira gatũrũme wana manina na managa gũkorwo kuo na arĩa Jehova Ngai mathikagĩrĩria mũgambo waku Ngai nĩ ũmahonokagia na nĩ ũmatoranagĩria nĩ tondu wĩtagwo Ngai wĩkaga maũndũ manene nĩ tondu nĩwe wahotanĩire ciana cia Isiraeli Ngai nĩwe wamathondekeire njĩra kũndũ kuonekaga kagũtangĩgĩa njĩra nĩwe wamatũranĩirie kũndũ njĩra
weru-ini ukimaturaniria weru kundu kwaiyuire mai ni tondu witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai. We niwe wa kwinyihirio, o we utumaga maundu ma kugegania mekike thiini wa Sara na Ibrahimu ukuru-ini wao. Ngai niwe wa marathimire na mwana ni tondu gaturume niwe utumaga mwana akure, gaturume niwe amenyagirira mwana. Ngai, it is not because we give birth at early stages ati nikio tuhotaga kurera ciana, no indi Jehova Ngai niwe utumaga tugie na ureri mwega, niwe utumaga tukure ni tondu niwe Ngai uruturo hocagwo, uruturo teagwo, uruturo nenehete ni tondu we niwe muthamaki na ni tondu niwe Ngai wombire kuria kuriku muno na ni wonaga Ngai mugambo waku, utheri waku na maitho maku Ngai makinyaga nginya kuria kuriku muno, makinyaga nginya ituri-ini ciothe cia thi ni tondu niwe wombire kona ciothe cia thi, niwe wekirire itugi ciothe cia thi no na niwe watumire ciothe ikorwo iri kuo ni tondu niwe wiki witagwo Ngai. Kuria maitho maitu matangikinya Ngai ni ukinyaga kuo, kuria kuriku muno tutangikinya Ngai ni ukinyaga kuo ni tondu niwe umenyaga uriku wa iria, uriku wa nathi ni tondu niwe uyuirwo ni ugi no hoti wothe. Kuria iguru kuraya muno Ngai tutangikinya gaturume kau thingu ni ukinyaga ni tondu uraya waku we Ngai niwe umenyaga ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. O we utaceragirwo riria riua rigwakana gaturume kau thingu, o we utaceragirwo kana ukanyihanyihirwo ni uhoti. Githimi kia riua kiria andu aku marabatara Ngai niwe muhinguriri wa riua ni tondu ni umenyaga na ni tondu we wiki niwe uyuirwo ni uhoti. Na riria riua rikwaga gwakana Ngai utheri waku gaturume no ukoragwo wakanire thi ino ni tondu ni kwa hinya waku no hoti waku Ngai. Riria andu megukiingira gaturume ri we niwe umenyaga uria umeigaga, we niwe umenyaga uria mikonjaga, we niwe umenyaga haria umeingiragia ni tondu witagwo Ngai. O turi urangagira nyamu acigithie imamo-ini ciacio, acigicoka imamo-ini na ikiuma imamo-ini, o turi uraga nyoni cia riera-ini ugacihe gia kuria na gia kunyua Ngai. We uyuirwo ni hinya na ni uhoti Ngai na gunduhingicanagirwo, gutiri undu ukoragwo uri muritu, gutiri undu ukuremaga Ngai. You who is a God of order, Jehova Ngai we ukoragwo na system yaku ya mwanya, niwe wa kwinyihirio, niwe wa gwitigirwo Ngai ni tondu na thino yothe ngigathira, riria thiguru rigathirwo na kana kuria kuriku muno guthire, we Ngai ugutura tene na tene ni tondu witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai. O we wethureire araika aku, araika ngiri na ngiri ikumi, o we Jehova Ngai mathikagiriria mugambo waku, o we magwathikagira gaturume ka Ngai, o we matumaga na magathika gaturume, uri wa mori wa kwinyihirio, uri wa gwathikirwo Ngai mutora muoyo ni tondu we wiki niwe Ngai. Niwe wecaguriire araika aku mugwanja, niwe wecaguriire nginya muraika uyu umwe wa guthie kungania kana wa guthie kuoya mahoya maya mure na wa guthie kuoya ufumba nigetha ucine mbere ya kigongona gia thahabu akiria kiri mbere ya giti-ini kia unene. Jehova Ngai we uri wama, Jehova Ngai uri munene ni tondu niwe weingiire aria mari aku na kiria kiri giaku. Ngai mutura muoyo niwe twambararia, o we aturagia kigongona na mwaki, o we aturagia wakanite ta mwaki wanene cia mwaki ni tondu ritwa riaku ni Ngai. We makiri uri mwaki ucinanaga, we uri mwaki wakanaga uturaga wakanite tene na tene, we wa kwinyihirio, we wa gwitigirwo, we wa gutugirio muno Ngai na niwe twambararia muno ni tondu niwe Ngai. O we wikaire giti-ini kia unene, o we wikaire giti-ini kia uthamaki, o we uthiururukiirio ni igongona cia thahabu na nigetha cikurehere ugoci wothe, nigetha cikurehere kwambatirio guothe. You who is highly exalted above Father, niwe tutwambararia na niwe tutwakumia ni tondu we niwe Ngai witu, mumbi wa thi na wa iguru, ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, niwe twakumia na niwe twagoca.
na makiria niwe twatia miaraho ya mothe thaici riũa rĩakanĩte thaici kwĩna ũtheri Ngai thaici tũrohete mahinda maya thaici twĩhokeire ndagĩka ici thaici twĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ thaici twĩhokeire tarĩki cia ũmũthĩ thaici twĩhokeire mwaka ũyũ thaici twĩhokeire mweri ũyũ thaici twĩhokeire ihinda rĩrĩ Ngai niwe wiki twambararia owe ũtũkinyanithĩirie mũthenya wa ũmũthĩ owe ũtũkinyanithĩirie mathainĩ maya ndagĩka-inĩ ici Ngai owe ũratũma tũgĩe na mĩhũmũ mĩega ya kũruta na gũcokia owe ũtũhete muoyo Ngai niwe wa kũinamĩrĩrwo niwe wa kwambarario mũno gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe ona gũkĩra indo ingĩ ciothe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tondũ nĩwe ũtũroraga nĩ kũrĩ ũrĩa ũtũroraga Ngai mũtũra muoyo ati gũkorwo nĩ kũrĩa gwitũ wega ati gũkorwo nĩ gũciarĩrwo kwega ati gũkorwo nĩ kũrererwo kũndũ kwega ati gũkorwo nĩ tũrĩ kũndũ-inĩ kwega no ĩndĩ Ngai mũtũra muoyo we nĩwe ũtũroraga we nĩwe ũtũikaragia Jehova Ngai mũtũra muoyo we wiki nĩwe twagoca we wiki nĩwe twambararia kwa maana wewe ni mtakatifu na kwa maana wewe ni mwaminifu gũtirĩ mwĩhokeku tawe Ngai nĩ tondũ nĩ wĩhokekete thĩinĩ wa gwakania kwa riũa nĩ wĩhokekete thĩinĩ wa nduma-inĩ nĩ wĩhokeketwo thĩinĩ wa waragania-inĩ wa njata we mwĩhokeku thĩinĩ wa ũmbi-inĩ waku Ngai nĩ tondũ thutha wa matukũ mũgwanja Ngai warora kĩrĩa gĩothe wombĩte warora igũrũ wona itu wona njata igũrũ matu-inĩ God you are pleased Abba Father warora irĩma na warora maĩ na warora mũikũrũko na mĩambatĩrĩro warora indo ciothe mĩmera na mĩtĩ Ngai iria ciothe wombĩte Ngai gatũrũme nĩ cia gũkenirie nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa wĩkĩrĩinĩ waku wa maũndũ thĩinĩ wa mĩthiĩre-inĩ yaku Ngai ũrĩ mwĩhokeku orona thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Ngai ũrĩ mwĩhokeku nĩ tondũ we ũrĩ wa ma ũrotũũra ũgocagwo Ngai mũtũra muoyo ũrotũũra ũnenehete kwa maana we ni mwaminifu na kwa maana wewe ni mkuu Ngai ũrĩ mũnene gũkĩra indo ingĩ ciothe ũrĩ mũnene gũkĩra ngai ingĩ ciothe ũrĩ mũnene gũkĩra indo andũ othe marĩ magweta ũrĩ mũnene gũkĩra kĩndũ gĩothe Jehova Ngai kĩonekaga kĩrĩ riri God you above everything kĩndũ gĩothe kĩonekaga kĩrĩ ũhoti kana kĩngĩoneka kagĩgĩteithia Ngai ũrĩ makĩria wa indo ciothe nĩ tondũ we Ngai we ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki nĩwe ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe ũgathamaka igũrũ matu-inĩ ũgathamakĩra araika aku ũgatũthamakĩra gatũrũme owe ũiganagĩra thĩinĩ wa andũ-inĩ othe marĩ bũrũri-inĩ ona kana marĩ thĩna-inĩ yothe Ngai noguo ũiganagĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ Ngai ũrogocwo we mũnene mũno urotogera kwa maana we ni Mungu mkuu gũtirĩ na gũtikana korwo ngĩtawe we niwe wa kwenyiherio gatũrũme we niwe wagĩrĩire mũno nĩ tondũ ũrĩ Ngai owe mwega mũno gatũrũme niwe twagoca na niwe twatĩa niwe twakumia Ngai na niwe twathathaya nĩ tondũ ũrĩ mũtheru na nĩ tondũ ũrĩ mwega you are a good father we Ngai mwega owe ũtũroraga owe ũtũmenyagĩrĩra owe ũtũteithagia owe ũtũikaragia nĩ tondũ nĩwe Ngai na nĩ tondũ nĩwe mũthamaki how faithful you are how loving you are Abba Father we nĩwe Ngai mwendani owe watwendire mbere owe ũtũmenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe owe ũkoragwo tũrangĩire nĩ tondũ nĩwe Ngai owe wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ũthiũrũrũkĩirio nĩ igongona iria cirakana mwaki ũthiũrũrũkĩirio nĩ athuri 24 ũthiũrũrũkĩirio nĩ aserafi makerubi na araika othe Ngai niwe wa gũkumio niwe wa kwĩnyiherio niwe wa kũgocwo rĩu ona tene na tene ndakwenda mũno gatũrũme ka ũthingu na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ we wiki niwe Ngai we wiki niwe mwagĩrĩru na we wiki niwe ũgũtũra tene na tene ũrotũra ũgocagwo Ngai mũtũra muoyo the God of all dwelling of all generations atĩ Ngai we niwe gĩikaro kĩa andũ othe gatũrũme tũngĩgakorwo tũtarĩ ho Ngai niwe ũgakorwo rĩ
Ngai uri muthamaki in the next generation ni tondu niwe wakorirwo uri kuo thini wa generation iria cianahituka ona iria ciothe igoka Ngai nowe ugakorwo ugithamaka ni tondu we wiki niwe Ngai na ni tondu we wiki niwe muthamaki thie na mbere na guthamaka ni tondu atangire we Ngai tutingie na hotana tutingie na kinya na tutingie na kororia turi muthenya wa mothe we niwe muruthi wa Juda urothamaka riwona tene na tene munene wa nene muthamaki wa thamaki ukirite araika othe ukirite ciumbe ciothe ukirite kindu giothe ni tondu niwe Ngai urogocwo no tugire muno o we wiki Ngai niwe ndathathaiya niwe ndagoca na niwe ndakumia na ngutura ngukumitie na ngutura nguthathaitie ni tondu niwe Ngai mwega na Ngai mwihokeku urotura ugocagwo urotura utiagwo riu orona tene wewe mwaminifu hakuna ukanduro kandwa Ngai ukiri ongenda Ngai ni arejena ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki
ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Na nĩ ngatho we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndiainĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kaigana, mũthenya wa gatatũ, tarĩki nacio nĩ tarĩki 2 mweri naguo nĩ wa wetatũ, mweri nĩ wetatũ. Alright, kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtambũra arĩa othe twanyitanĩra nao rũcinĩ rwa mũthĩ, arĩa matiga ndũmĩrĩri ciao mwena ũrĩa wa Facebook, na arĩa matiga ndũmĩrĩri ciao mwena ũrĩa wa YouTube, na arĩa mathiĩte na mbere na gũikia ndũmĩrĩri ciao kũhĩtũkĩra namba itũ ya studio.
neo 0750237982 niyo gukorwo gikirirwo thini wa screen ni yaku ni producer wako na ririkana gutire ndamako maikarete hando kado ati niyo maikagia ndumiriri ni waranyamukira rucini rwo muthe miaraho ya umuthe ugakijira uranyamukira we mwena uriku kwa ihinda riri ihandite thaa 5 na dakika 42 kiugo ni thaa thite tigiti ro dakika 18 for now gakiona Monica following all the way from Scotland. Asante sana my sister for tuning in. Nancy Kamau ukiwa amen, asante sana. Hallelujah to God. Gakiona wa boy Susan wakijira ni tutwaranete oro hamwe nawe, asante sana. Johnny Goge kuma Korea Gatondo no hari agituaba, asante sana. Muhia wa Kadara agakijira Kadara town well tuned, asante sana Korea Kadara. All right Muhia, asante sana Radhimoni Gai. All right. Gakijira Kadara well represented, asante sana. Gakiona ni wa Githomo, asante sana wa Githomo. Samkusha all the way from Nakuru, asante sana Samkush kuma kule ya PCA Dr. Adha. All right, na ni urakiorete na ndage kuwa na negatho. Nancy Kamau, amen, glory to God. Gakiona Jane Kafura, asante sana, amen, kuma mwena wako Korea industrial area, asante sana. John Goge, amen, amen. Gakiona Brevian Ogendi Brevi, aha, all right, amen, amen. Weri J onoga kijira tuned sana. Again yaito karibu sana Brevian and Weri J, asante sana. Ninywe mwanyitandira hamwe nani muthenya wa muthe gaiwa moyo murathime muno na mwike maundu mega na magegania. All right, kwa hida riri tuthina mbere na kwamukira nyimbo cia guthathaiya no ririkana gatano gokite gatariki 4 ni tugakorwo tukicamania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46 thini hari oguo wa kumera gari hari hado hetagwo mlango kubwa kana soko stage we hau ni ukuona building etagwo Tumaini Plaza. Tugikoragwo thini wa building ineyo niho Theophilus Church ikire na gatano gaka tukire na mahoya madu othe ni kituramunyita ugeni uri mushirika wa Theophilus kana utari mushirika karibu sana tukagia na ihinda ria mathaitha na kurenga ihinda ria kugoca Ngai, ihinda ria kuinira Ngai na ihinda ria guthathaiya Ngai. Tukoragwo na ihinda riega muno for the past time na ngwihokona gatano gaka nito twihokete Ngai tugakorwo na ihinda riega in the presence of God na gutire kindu kiega ta gukorwo being in the presence of God because there is a peaceful rest thini wake wa Ngai. All right, ngwihoka ni uri haririria tugacemania muthenya wa niguo muthenya wa gatano kwambiriria thinashara cia rucini mahoya magakorwo magitongorio ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria hujia Theophilus Church magagikorwo okuo na ririkana we ucaragia kanitha ungithie Theophilus Church ni kanitha ukiri hakuhi nawe tondu tutikire tuna Theophilus Church Kawangware turi na makanitha maige kuria wamukagira kiugo kia uthingu na utheru na kiugo kia ma tondu ma noyo twiga kura andu kuma ki ugwatini na kumana na kwa ngoma na kiugo karibu sana thini wa Theophilus Church we uthiete kundu kuingi utari wona kuri urahonio akiroho we karibu muno Theophilus Church mwena wa Githurai 44 turi na kanitha kuoro hau Sokoni stage turi na kanitha kuria mwena wa Northern Bypass ni hari handu hetagwo Marurui handu hetagwo Ngomongo kundu gwetagwo Jathaine. Karibu sana Theophilus Church Jathaine. Turi na kanitha kuria mwena wa Machakos County kuria Joska Mtaria turi na Theophilus Church Mtaria turi na Theophilus Kiambu kuria mwena wa Thika Road hari Kenyatta Road turi na Theophilus Church Kenyatta Road turi na Theophilus Church Thika hari Gatito andu hendagio Mburi niho kanitha wa Theophilus Church ukiri pande za Kiambu ndani ni kuria Kagwe turi na Theophilus Church Kagwe turi na Theophilus Church Flyover turi na Theophilus Church Limuru na Nakuru County na kututigetwa na thutha turi na kanitha kuo Nakuru County hari Nakuru Town kurigania nake na duka iho igetagwo ya mattress kwa Pastor Dan. All right, Theophilus Nakuru. All right, na Theophilus Mombasa ni pia tujachwa nyuma tuko na kanisa pia uko karibu sana kanitha urio ngeigwa ugukuhiriri kanitha uyo tongoragio ni muthenjeri munene niwe Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Karibuni sana na wenyitanagira na ithu mwena wa online mwena wa TV ni yaku we nyitanagira nanie thini wa tafarira ino ya DNA Diku. Asante sana na thirikana guthi na mbere na kwirorera tafarira citu ciothe kwa ihinda riri tukorwo tukiamukira rwimbo rwa ni magi etagwo Helen Muthoni ngoro yakwa. All right, ngwihoka producer ni ruo rukire on next. All right, kwa ihinda riri tugithie na mbere na kumuthathaiya
Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria ria makwihokete. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria ria makwihokete. Mutumia mumaraya akimenya wihio wake, agiuka agigusharia, agiguthambia na maithori, akiuna shufa wake, agikuhaka maguta, agikuhura na nywele ciake, akiruta igongona riake. Kirene kionoguo gikira na ngoro ciao, korwo wi munabii ungemenya ati ni mumaraya. Jesu wamenya uguo, ukiarĩrĩria mutumia, okira agikurora, akimenya we wi mwarĩrĩria. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria ria makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria ria makwĩhokete. Twagicokereria thiini wa tabarira ya ndini ndiku cia guthathaiya Ngai riu ihandite thaa 5 na ndagika 51 no thaa thita igitigitio ro ndagika 9 na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya methaini ya kiroho ire gukorwo imwe kwemwe kuma thiini wa kanitha-ini witu wa Githurai 44 no kwa ihinda riri ni ndirakorwo ngikimeremerekia imwe kwemwe kuma thiini wa Theophilus Studios na kwa ihinda riri ndirenda gugitambura riothe maikia ndumiriri ciao kuhitukira na bekri thiini wa screen ni yaku kana kuhitukira na baito ya studio neo 0752379982. Alright, gakiona mundu wa mbere ukiuma wa gutuma ndumiriri ukajira wetago Ibrahim from Nakuru ugakijira no arathimo muno ni show. Asante sana Ibrahima. Alright, thank you so much. Gakiona Wambu kutoka Nax ugakijira show ni rakurathima muno. Alright, asante sana Wambu from Nakuru. Praise God Wangui ni Penina kuma mwena wa Gikuyu, ni gatho Penina uri mwena wa Gikuyu. Asante sana for tuning in. Gakiona ndumiriri yaku gakijira well tuned. Wambu from Kikuyu. Alright, ugagitwira salimia kush sana, ugagitwira ura appreciate our work. Asante sana negatho wetagwo Wambu from Kikuyu. Andu a Gikuyu ni gatho ni kunyitanira hamwe na Theophilus TV murata wa Ngai. Na nigakiona Mwangi kuma Gatanga ni kuria mwena wa Gatanga in. Asante sana. Alright, for tuning in. Mwangi gakiona ritwa ria Ngai rirwambarario hindi ciothe wega waku Ngai ni uhotaga. Ugakijira we tune kuma mwena wa Madaraka Hamza. Tabi na muthenya umuthe ni wanyitanira na ithu. Asante sana uri mugeni na mundu mweru muno thiini wa tabarira-ini no. Asante sana for keeping on the fire burning and keeping on the message coming in. Asante sana Tabi wekire mwena wako Madaraka. Alright, and from mwena wa Ruiru na nyonete ndumiriri yaku na Stacy. Asante sana Stacy ukire mwena wariku mwena wa Kabete. Alright, asanteni sana ni undu wa ndumiriri cianyu ciothe na riothe matuma ndumiriri na riothe matanatuma ndumiriri ni ngatho nginya tukionane. Gakiona riu hau niho gwikirira gaturumo tabarira ya ndini ndiku cia guthathaiya Ngai nginya tukionane muthenya
Alright, nginya tukiona ne muthenya wa rucio ni muthenya wa Thursday. Rucio gakorwo ni muthia wa gwika tabarira ino Ngai witu atukinyani tondu muthenya wa gatano tutigakorwo twi live tabarira ino ya Daily Ndiku cia guthatha tondu tugakorwo tukinyitanira thiini wa mahoya maitu maria mathiaga na mbere oro gatano ka mweri. Tugakorwo thiini wa itura ria itura-ini ria Kawangware thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church. Tukoragwo haria thiini wa building iri etagwo Tumaini Plaza oro hau Sokoni stage niho tugikoragwo. Karibu sana we urehariria gugoka muthenya wa gatano na Ngai mwene hinya wothe arogwika maundu mega na mamagegania. Alright, gakiririkania ati muthenya wa umuthi cianda thaa 8 ni tugukorwo na ngwataniro cia makanitha iri thiaga na mbere oro muthenya cianda thaa 8 nginya thaa 10 na muthenya umuthi tugukorwo tunyitanire na kanitha wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44 no tugukorwo kuria mwena wa Jathaini Theophilus Church Jathaini. Tabarira ni togagio ni Anje handa thaa 10 tugaigira thiini wa evening service tugaikiria nginya ciande thinashara cia hwaini handa thinashara tukanyitanira na DJ Keviza thiini wa tabarira ya Hype Hour. Haha niho gwitagia rwimbo ruria rwathimaga ngoro yaku, rwimbo rwa guthathaiya ukarwitia kwambiriria thinashara nginya thaa 1 handa thaa 1 nginya thaa 2 wagitia rwimbo rwa kugoca Ngai, rwimbo rwa kuinira Ngai kana praise song ore na DJ Keviz in the mix. Ne heda thaa 2 oro ringi tukanyitanira na Bishop John Githire thiini wa tabarira ya mahoya mahoya mahwaini. Alright, kwa hinda riri riu tukorwo tugicokeria producer wakwa ngatho ajeretagwo Joe Maina kana Joseph Maina Joseph Maina Derito ni ngatho producer wakwa magiteithaniria na kairitu getagwo Maureen wa Njoroge. Asanteni sana. My camera person etagwo Grace in absence etagwo Pro. Asanteni sana. Nundu wa gutuma tabarira ino ikinyanire oro wega na ni mutafania wa tabarira ino titagwo Wangui wa Kahwai. A special thanks to Theophilus management nundu wa gutuhe kanya gaka tukorwo tugitafania tabarira ino mahinda maya ndagika-ini icio cia kirikia kuhituka tondu rithathi tegitigite oro ndagika 4 no gutikia tugwitikaniria riu hamwe kirathimo kia Ngai ni tondu kirathimo kia Ngai tukigwatire ni kindu kiria kia goro muno. Tutikaniria hamwe kirathimo kia Ngai Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru akiroikaria ngoro citu riu oro na tene na tene. Amen and amen. Nginya tukionane muthenya wa rucio cianda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Tabarira yuma Daily Ndiku cia guthathaiya Ngai na nie Wangui wa Kahwai. God bless you and see you then.